Nĩ amwe a onjoria thoko-inĩ ya Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu magĩtarĩria ũrĩa tũrĩa nĩme acio marahotire kũmabora mbeca ciao metuĩte maabitha thirikari rungu rwa kĩgĩna kĩa Hustler Fund. Ngetia thimũ yakwa, manjĩtia thimũ yakwa makĩnjĩra nyamũ yakwa ndĩraruta, makĩruta raini yakwa magĩkĩra thimũ-inĩ yao nĩguo marutire mbeca ciakwa. Ngĩikara kĩndũ thaa 11 nĩguo ndonire ndarĩ na 8,000 na magana poch, ngĩona nĩ cia withdraw, ngĩrigwo atĩrĩ niĩ nda withdraw mbia na niĩ hatirĩ handũ nda withdraw mbia poch. Matarĩirie atĩ tũrĩa nĩme acio marerĩra andũ kũmandĩkithia ũrĩa mekũgunĩka na kĩgĩna kĩrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto erĩire mũingĩ kĩa Hustler Fund na kũmetia ndũmĩrĩri cia mĩtambo yao ya mbeca thimũ-inĩ, ĩndĩ onjoria magakorwo matekũmenya nĩkĩ ihũ maumbĩkĩirwo. Ngĩikara ngĩona nĩ ndatũmĩra mũndũ 15,900, ngĩikara ngĩona Fuliza nĩ ya Fulizwo 1,000, ngĩikara ngĩona nĩ maningĩ nĩ metumĩra ciringi 270, ngĩthi kũrora balance ngĩkora ndirĩ, ngiuga rĩu nĩguo ndacautire harĩa ndĩ wĩra-inĩ ngiuga Ngai mbeca ciakwa nĩ niĩ nĩ ciathiĩ, ndageria gwĩciria nũ ndatũmĩra mbia ngĩona niĩ hatirĩ mũndũ ndatũmĩra. Maugĩte mĩkora ĩyo ĩramba gũkungia wara kũrĩ atongoria a thoko arĩa marahũthĩka kũgucĩrĩria onjoria. Nokanirie na andũ a Dagoretti na makĩnjĩra mũtumia ũratunyirwo 20,000, ũngĩ 5,000, ũngĩ 8,000, maingĩrire ona karũgano kau maraingĩrire nako. Nĩndĩraigua nĩ mararĩ gĩtarũ kũndũ itaiguĩte nĩ mathiĩte nĩ Wangigĩ, na nĩingĩenda nĩ ngũhũrĩire andũ a Wangigĩ thimũ ndamera maikare meranda na mamona matikambe kũmarĩria matũhũrĩre thimũ nĩgetha tũhote gũthiĩ twĩna strong na nĩgetha tũhote kũmanyita. Onjoria arĩa maiyĩtwo na njĩra ĩno nĩ marĩkĩtie kwandĩkithia riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kikuyu kũrĩa ũthuthuria wambĩkĩtwo. Niĩ ta coordinator wa thoko na thire ngĩhũrĩra OCS thimũ na ngĩmũripotera kwĩna mbeca ciĩtwo thoko, kwĩna andũ mokire na mabora atumia gũkũ through kũneana loni. Onjoria thoko-inĩ ya Gĩtarũ na Ũthĩĩro nĩ amwe ya arĩa mekorete gĩterenge-inĩ gĩkĩ, rĩu makĩhoya honge cia ũthuthuria kũingĩrĩra ndeto ĩno nĩguo kũgitĩra mũingĩ kumana na mĩkora ĩno. Thimũ arĩa maihũrĩtie na makoerwo raini-rĩ na makuorify-rĩ, mbeca ciao thimũ-inĩ cikeherio na nginya ona kũngĩ tũkaigua nĩ maraburiza nginya mbeca ciao. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.